Twina mutumia wa muthuri uri arakirikire gwikorwo agithiko na akiagirwo gwikorwo agithikorio muthenya wa umuthi agitagwo Gabriel. Ni tugukorwo tukiaria nake niguo agitutaririe uhoro ugikinyete haha atia amba ugithie erori aitu. Erori aitu ni twamugeithia ndamugeithia thiini wa mwathani mwageithika Ngai amurathime. Nie ni mutumia wa Gabriel Njuguna Kaboi uria wakuire kiumia kia mweri 3 acoka agithikwo mweri kana ndirarikana muthenya uriku agithikorio tuko agithikwo tuko na riria atanathikwo ni ndambire ngioka guku Macakaya ndoka makinyingata na makinuma nie ngiona to ndikurwa na mundu ndimwonuku na ndikuruma na mundu ni ndoire ikinya riria riagirire ya thirikari to ndingia watho moko-ini na riria ndathire ndambiria process aria mokire nigetha tukone haria nie ngimera ndenda onyingire ndire na bunjo nyone kana muthikite muthuri wakwa gugituika muingire waimire wanyona haha gugituika makiro matikuingira mero matikuingira nie ndaingirire tondu na kihoto gia kuingira guku ni tondu nie muthuri wakwa ndiramuthika mugunda wa aria nyina no ni ndiramuthika mugunda wa baba wao kana baba witu tori ao maikaraga kwa baba witu na gutire mundu gairwo mugunda guku mugunda ni wa baba na ni ahurukire na mami ni eri na ni mahurukire riu nie na ninga igande na kihoto gia guika guku na guthika muthuri wakwa ngiuga na ni muthuri wakwa ndeguthikwo utuko eguthikwo muthenya tondu korwa kwari na kihoto ri nie ni mutumia wake ni nie njoe haria kibandi giake ingiruta kana muiretu wake no haria kibandi giake angiruta otho na ni hari handu kibandi kingikorwo na muiretu wakwa ndarute ario nie riu ri nie ni ndendire kumenya muthuri wakwa twarirwo no acainirwo no tondu ti murio wariho ona mwana wakwa wakuire thikite o guku ni ndirendaga kumenya atiriri muthuri wakwa thikirwo tuko niki muthuri wakwa twarirwo mosare niki itekumenya na riria ndakinyukirie kuria nene ya guku tondu no ndathiaga gutire mundu wathikiririe ikaya riakwa nikio ndoire ikinya ngithina kuria gatundu na ngiambiriria process yakwa na riu kinya haha nginyite ira ndiraheo uhoro iyo ngirwo njoke ira gatundu na ndiracoka mwiri uratuika ni warekererio ukiothikorio muthenya wa umuthi anene othe meho riria tukinyire guku thaigire gutire munene tukorire ona riu turi bara tutire turakora thome ni muirige gutire handu tungigerera ona tondu ni ndambite guka haha aciari mari mwena uria wa itherero nginya kioro kiria kihanie ni nie ndakire ona kiandikitwo muthuri wakwa ha iguru ni atiriri nie ndina ihoya nginya nene mandugamirire akorwo ni ona akorwo ni kioro ta kiu tondu andu akwa marathi gucuthiriria akorwo ni gucuthiriria mbirira makanyitwo makahingirwo tondu uguo niguo kuri ona mo maraumire iyo borithi ni ndirenda kumenya atiriri kana ugeni wa maitho ni utiraga tondu ona riu ni mukuona gugithikorio tondu mwina maitho kana tiguoi undu ucio niguo ndirenda ndaigania muthuri wakwa ndiko muthiko tuko nie ndi muhonoku na njikaga maundu no theri na kiugo kia Ngai kiugaga ati muici no wageraga na thutha no mwene mburi ageraga kihi koguo ndenda tugere kihingo tuthikoria muthuri wakwa na mutikarute bunjo tuthie na njira ya theri tondu korwo muthenya ucio ni mwiri twarutaga tutingia mutigire kuringana na uria andu mari aingi ni ndirenda kihoto kia muthuri nie ta muthuri wakwa kioneke na ciana ciakwa cioneke tondu nie mwana wakwa ndangorire guku nie ndahikire 78 na ngioya kibandi na ritwa riake 79 mwana wakwa ndaciarire 81 November koguo nie ndahikire guku ngina miaka iri itari mwana wakwa atuitwo nyina wa mwanake uyu ukuite Gabriel Njuguna mwanake wakwa ucio wakuire ndatuite ithe koguo nie ndathie ndiaciarire mwana undu ucio ni ndirenda kihoto kia muthuri wakwa gitumigia guthikwo tuko menye kana o mangikua muthenya wa umuthi no mathikwo guku na nie ndirathika mugunda wa ndirathika ruthanju rwa aria nyina ndirenda muthuri wakwa athikwo ruthanju rwakwa ni tondu ona acio maranyitwo tondu ndathiketwo ruthanju rwakwa athiketwo ruthanju rwao na nikio mena power uria wakinya ho kwirorera makamunyita riu nie ndirenda kihoto giakwa gikinyirwo thirikari nginyire kihoto giakwa tuthikorie mwiri tumutware ona mungikiona mairigete nginya bara ni murona haha niho mairigete na niho maraiga ati andu ni maratharia haha niho nyumba yakwa ni iria inyue Njuguna ni arehikania itora rere Njuguna ni aciarete mwana tumweke DNA moiru wakwa oke
Toiguithania iko nikio muthuri wakwa thikirwo tuko. Toiguithania twambe tuthike muthuri witu. Tumenya what is next. Nikore mundu ahigetie. Oguo tu. Okay, mwiroreni wake Igwira ucio ni mutumia wa Gabriel Njuguna uria agithikirwo thaa 9 cia utuku na rumu ingi wa guku ugikiugite ati no nginya agwikorwo agikiumburio kuona ati ni makiri na court order ya gwikiuga ati no nginya agikiumburio. Tugithie na mbere tukorwo tugiku update uria maundu magiikarite guku mwena wa Gatundu. Ngina kaita kangire ni ngetwo DPP kuma kuria Cool Star TV. Chukua zote weka kwa bag. Zifunge pamoja. Tufungie ndio tusonge. Hata usifunge sana. Funga kuangusha simu.